Njuke hana ni ho ndiroka. Mukoi kare ha. Ana we maundu maingi. Inyu wana marathira kesa. Ani kuo ndaire ithe tugocete kugoca hawai. Tugocete. Rathi toro. Mbuti uthie toro. Sai ni muhiu. Kiraje ka kidole. Mbuti uthie toro. Kidu kuda. Ndaire kesa Wandahuhu. Niguo ni ndamenya. Niki riu. Na tondu ni urakimenya ni kesa ikureire riu. Kawa uthia kesa iriku. Atiriri. Kesa uthia. No njikire ongithia kesa. Kesa ginya no suka ndona ndari ginya no suka ndekira jacket. Tondu ndona kuri uthia ni kanitha witagwo Karumadus. Karumadus ni gatu. Mumunda banai. Na kimundu gitungu. Kimundu gitungu. Gutire kesa thia one kimundu gitungu. Kesa ciothe cithiagwo ni andu ahinju. Gitiguo. Ndona mundu mutungu athite kesa. Tikiria nduhore. Oreo. Oh, haro, pasa karaja. Mwathani agocwo. Ona ndi mwega na no ndirathi na mbere na rugendo. Ngikiraga na ngigocaga. Na ngimenyaga ati muico uhoro twina muoyo. Amen. Riu he handu he kiria wanjirite Sunday akahe hathomagwo Sunday. Na ndiko haria ndandikire tiho. Ezekieli. Ndirathoma murango wa 32. Koguo ni 42. Na sawa. Thank you muno. Ni no honokete na mwathani no ndirathi na mbere na kumugoca. Ni maria nyoneti na thayu ria hete. Na muturire wakwa ngamenya ati wi kuri urathi. Amen. Tidia wega muhunjia. No rathimo. Amen. Ni agocwo. Pure Jehova. Kegiri origi. Emulando wa Wandahuhu. Ewe mwega muno. Nikuya muno. Ana urathoma kirikaniro. Ndi ndikiragwo riri. Ici nicio irio cia mugendi. Nema. Na cietagwo irio cia kiroho. Cia kiroho. Na kiugo ni kiri hinya. Muno. Gukirwo te na kurugo rwanyu. Na kuputu ni kwega. Ndio ugeleke gucerere anini. Karibu. Asante. Gukwene matikiri kuoi. Ni mambire ugithie. Riu kena kaundu kana thiria muno. Tondu kwena tumaundu nonete. Ati maundu tukitina ngemi. Tumaundu turiko. Tukwaria ta tuli athuri. Riu wakuri ni mwanete kaingi. Mutumia wakwa. Ena andu angi na kukunja. Warigia. Ni kuna kuingira kiko-ini kia mundu ngiri ti kindu kiega. Atiriri murata wakwa. Maitho-ini ma Ngai. Murata wakwa. Niĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ, niĩ Ngai kiugo kĩa Ngai rĩ, kĩnjĩrĩte ndikanecirĩrie mũndũ. Na ona tigwe wa mbere nĩ he mũndũ ũngĩ ningĩ kũnjĩra ciugo ta icio. Na ngauga atĩrĩ mũtumia wakwa rĩ, ndeke arorwo nĩ Ngai. Tondu ndambĩrĩria andũ othe ũrĩa woka kahe rũgano rĩ, nĩ ngũhĩtia. Na hatirĩ na kĩ? Na proof. Evidence atikiri. Ni ukakiuga atiriri. Ako ni kumona wa muona ri tigana na kutindo kinji gikwira. No kuri na proof ngokiuna atiriri kweli ni evidence ile ni nayo ri. Ani ni mulite mbica. Ati ni mulite mbica. Warigia. Yeni. Atiriri. Endugu. Tiwayo. Guku ni kumana guku ni kundu na kuku kikiria mathoko-ini. Karumadus. Boarding and lodging. Yeni. Tunaona ino ni mbica ya mbere, ino ni ya keri,
No ni ya katatu. Uno mudurume maraigana nake. Yeni. Rumu. Yeni. Rumu number 9. Oyo ti olo wama. Ni ugu. Abodi ni ugu. Eule. Ni ugu. Nzegi. Okay. Magani. We oi dugata ciaku. We oi maundu maria mandirahitukira baba. He hinya na uhe ugi wa kumenya maundu maya uria ngumakua. Gutiri undu ukuremaga mwathani. Ono undu ukurema nyumiririe. Waligioka. Toka haha. Njuke hana ni hodiro. Mko ikare haha. Nawe maundu maingi. Inyu wana mathira kesa. Ani kwodaire ithe tugocete kagoca hawai. Tugocete. Rathi toro. Abuti uthie toro. Sai ni muhiu. Kiraje ka kidole. Buti uthie toro. Heki dugura. Ndaire kesa Wandahuhu. Niguo ni ndiramenya. Niki riu. Na tondu ni urakimenya ni kesa ikureire riu. Kawa uthia kesa iriku. Atiriri. Kesa uthia. No njikire o ngithia kesa. Kesa ginya no suka ndona ndari ginya no suka ndekira jaketi. Tondu ni ndona kuri uthia ni kanitha witagwo Karumadus. Karumadus ni gati. Rumu number 9. Na kimundu gitungu. Kimundu gitungu. Utire kesa thia one kimundu gitungu. Kesa ciothe cithiagwo ni andu ahinju. Gitiguo. Ndona mundu mutungu athiete kesa. Tikiria nduhore. Oro. Ndiro kajigire guoko. Baba toni uyi. Gitumi kia maundu maingi. Tondu niwe ora twikoma ndunjigagirira guoko ni. Tondu ni uyi kwi shaitani wehandire guku thi. Na agiuka akirehe nyota ya maundu maingi. Nyota hihi wa mutumia toyo, nyota wa mwiri na nyota wa maundu matari mega. Akirehe roho muru wa gutuma mutumia toyo. Beriria matari mega. Ndagikuria. Uyu ni mahoya. Muigwire tha. Muhere no ucio roho ume. Ndina hinya wa kuruta roho ucio no wina guo. Ndidakuhoya. Muigwire tha tu. Atigana maundu macio tuno mutumia wako ni gutiri hindi gatigara nake. Ni ndoni niwe kwandikitwo Bible-ini ati Joshua atuire na mumaraya. Na Joshua ni endete mumaraya wake muno. Ndiona ni gwitwa Joshua Ngai mumaraya. Ndio kiendo ta mumaraya no kumwenda ta mundu umagaraga jana gacoka. No runia gucoka Kevin na Karen muci. Amen. Ngutagwata. Tukohoya. Hello baby. Ginyira wega. Watia kundirikania guo. Kuri musae wakwa kwa muhonoku. Utikona u. Ni njui Joshua kinya. Sawa. Ni arihagirwo ciana na koe. No cio rakuhurira. Abotige ni uma. Kai. Aditoro, urenda atia? Kingangi giki. Kethi ibuku. Kose kuhoera. Urenda thie. Ono tuturite uthite kesa. Uma kesa ni kuhoyagira. Joshua, etagwo Joshua. Na Joshua ari mutire na hikitie. Mahujio. Unge mana kuhunjagiria we. Hikitie. Tana hano kana maita maigana kugereire kunaku ni ndi muhonoku. Ni ndi muhonoku. Wandahuhu. Ni ukumone kiundu kiu. Ni mwana kiundu kia naku tondu aturana kiti tiguo. Ureke na ni ndegitereme nginya ndikie kiundu kiu akoragwo nakio. Gitwe wandeheire. Ni ndigukumena kana nguigate kana njuge undu muru. Ona raigatao. Uraigatao. Ni no nguigate uko ni gwakwa. Umetwa yanire turi andu anini muno ni nae.
Atukigia kamuci no raigata no igatete we wambe we igate andu ngiconoka kwanja ndukanahoere we ndirathoma kiria thoma no thomukie ni maundu maria riu we haria ukinyite ri ni nguteithio ni Prophet Joshua no eki atia akomaga haria ngomaga niwe nguthoma na nyone ndugagire na hinya wa kumiriria hinya wa andu no akwathie na hinya ukira hatha ici turwe o mari urikaga ni ndiumagiriria nginya Ngai akurute tukanjorote ni nikuhitagia etagwo Hosea ni kuga atia Hosea ni mutumia muthuri wa ni mwega muno na ni acokete akagia na mutumia wa ri mutharia we ati mutumia wa ri ki mutharia riu ni ndi mutharia ngitharagia ko ni na macio niwe ui ni irandegete ibuku riu ni nginya mbica ni nyonete cia kugithi gutharia bisa Jehova agicoka akinjira atiriri thie o ringi wende mutumia ucio wendetwo ni arume ni mundurume o wothe o ucio wikaga utharia riu no guthina mbere na kunyenda ndio na uru koma na arume na kunja Ngai ni kuruta wira yakongia ni ndikora ndathitoro athitoro na ndukageri kunjuria niki kirario to ndinathi toro na thaburia no igua andira kuwa moko maku ere watu bajo yako yukire tajukiria padau mae manyua goni uri uraigua mungaro imundo wako redo mu ndia kahora ndugakire he mirimu ndo kire sini yukuheo wendo ni roho ucio akinjita ucio allo rakejo uga hello akiajokia no na wega sharu wahutire ciana gacaru ndukahonoka ringi. I speak and I say that you are saved from now onwards. Amka gasharu, you are healed in the mighty name of Jesus. Ukira we thagiri 70 uthi woe ng'ombe iyo kana gacaru ukigure ni ndina mwena ni nemete ni mabuti gacaru chukua hiyo asa ni ukuea ng'ombe ni kugura ni kugura ng'ombe iyo ng'ombe githendu ni aguraga nginya kumore more akoragwo eburuka o ni ukua ni akumikua ucio waje ni arakiendia ng'ombe ile yake ngiri 70 kandu iguite 70 muri orona hau ng'ombe yakwa ndigire ndakama ndirigora akadara nyito ndiramwira ndirakwira atiriri waje ni uturari nake ri ng'ombe oroni hau kigo ni arendia ni kugio ni andu akia wira 70 ndage are huri angikonda rakiende kamori ndakio mionge nu andu angi me na mutwe muthuku atire thiri ungiremwo gugikama na ng'ombe ndigugiuragwo ni rio ri nyonya iko nyonya ng'ombe gacaru niguo nguragia atiriri we no umigure yaki no atuga atire na ng'ombe utakire ng'ombe we na githendu endagia ng'ombe cia kwendia gitigu hau ndirarigo harathi murume wa endagia ng'ombe aguraga ng'ombe akiendagia kuwa matiko ni ko eburuka urakio mena ng'ombe mutakiko na ng'ombe we tuko na ng'ombe mathaa mothe uri wana tutari na ng'ombe taru moto ri ni aga mbembe githii githii tigia guthia mbembe ni ma ni ugikora nguku ku igithiwo ithu tutiagaga ng'ombe sawa sawa ng'ombe yaku ng'ombe yaku ini tha icio winayo
Ninogire. Nĩ ng'ombe mũrenda gĩthendũ agĩre. Asa. Ĩ? Asa. Nĩ mũrakĩnjũria atĩa? Kagũrũki. Agea icio nĩ cirarema. Arabu rĩ, niĩ ndũĩ nĩ ngwĩka atĩ. We, Nĩ tũgũtwarana. Nĩkĩ kũrĩ? Atĩrĩrĩ Gacaru. Nĩ ũrakinyĩirio ũhoro nĩ Isamueli. Ũcio ũtindĩtwo atakinyagia. Nĩkĩ? Tondũ bati njĩke atĩa? Arakwĩrire atĩa? Aranjĩrire atĩrĩrĩ. Warĩa rĩ. Wagathigia rĩ. Ithe matiragia magĩtwara mwana thibitarĩ atĩ nĩaitwo nĩ ngũnja gũtũ. Rĩ, na ndiguĩte. Kĩroko kĩa ira, ũtukũ wa iyo. Nĩguo. Basi, nĩ itakĩiguire. Karũ no nginya wĩigue maũndũ mothe. Thiĩ tiga ikondi ya kĩongo, ndĩna maũndũ marathumbũra inyuĩ. Atĩrĩrĩ, niĩ ndĩgua atĩ ndĩrona rũciũ tũraugĩte tũkaroka kũrĩa. Kwa Asa, twatĩrire twatwara ũhoro kwa Gacambi nĩkuo kwĩna mahoya. Kwa Gacambi, na kũratuĩka we mũna Gacaru nĩ inyuĩ mũkahagĩra cai. Nĩkĩ? Ũraigua nĩ ithuĩ We nĩ inyuĩ mũkaroka kĩroko kwa Gacambi nĩ inyuĩ mũkaruga cai mwĩna kagũre. Rĩu no gakia mwaki, gatakĩrĩ na thĩna. Tĩ nĩ ũgakia mwaki. Ũrohagĩra gacai tu wakagia mwaki. Kaicai ũrahagĩrwo na harambĩ. Kuoya thaburia tũkahagĩra. Mũtirehe thaburia ndĩũhagĩre thaa ici. Are you okay? Ai, tĩhagĩre thaa ici. Ũhagĩre thaa koraria atĩa we. Kaicai ũrarugwo, rĩu ndĩrakia mwaki kũrĩu rĩko. Atĩrĩrĩ. Nĩũrarĩo nĩ mũtwe. Ndĩrarĩo nĩ mũtwe. Wĩna ndawa. Niĩ nani nĩ ngathiĩ na njũke na indo ciothe cikarĩo mũciĩ ũcio. Ũguo cai ũkiuga hĩe ngakorwo na mĩgate hau. Ĩkũ? Tĩkũ. Ĩbĩndĩ ĩyo. Ndĩrahagĩra cai ũcio na kĩna mata. Kũrahagĩra cai. Ũmũthĩ. Mũrakĩnjĩra waki. Nĩ ũkũmenya ũndũ wĩkagwo rĩrĩ, ũndũ wĩkagwo rĩrĩa ihinda rĩakinya. Nĩ ũkũmenya nĩ kũrathio. Nĩ ũramenya nĩ kũrathio. Nĩ ũramenyaga. Ithe ndiamenya. Ni thaa ici. Ai, twabanga atĩa rĩu? Rĩu ũyũ ũtarakinyitithania ndai. We, tũkaroka thaa cigana? Gwata ndaĩ. Ai. Twarugaga ndagwata. Hena ndaĩ ndĩmũgwatithĩtie niĩ. Sawa, tũkaroka thaa cigana? Iria mũkenda. Githĩ gũtiakĩa. Ũcio nĩ wĩra wanyu nĩ inyuĩ mũkabangana. Na nĩ ko ndĩbangĩte na maũndũ makwa kĩroko. Nĩ mwanyita. Ai. Arabu rĩhe mbeca ciratuĩkĩte nĩ tũraruta. Nĩ mũndũ 300 matwendi. Mũtikĩrehe thiĩ nacio rĩmwe gĩthiĩ ngĩrĩhaga kĩrĩa kĩu. Mũndũ macio 3 ma Asa nĩ moka 3 ma 50 we. Gũratuĩkire twendi ndatĩrĩ itigano nayo. Ciratuĩkire kwa mũndũ na kasi nĩguo 3 ma twendi. Okorwo cigũikio thimũ-inĩ nĩ 3 ma 50 nĩ ũndũ wa kũruta. Mũteangaga maũndũ atĩa. Ciringi 300 irutagwo na ciringi 50. Na ciringi 300. Kare mbeca cigana cirarutwo. Na rĩngĩ mũndũ egũkuithia indo icio na nduthi. Mũtikendo mĩrecio na 10. Asa niĩ ndĩrathiĩ akĩngathiĩ akĩningoka na mĩgate. Gatũma Gacaru mbeca icio. Gacaru nĩ ũkũndutĩra. Gacaru. Nĩkĩ ũyũ ke mũrwaru. Gacaru nĩ ũkũndutĩra. Tũhoe. Haiya tũhoe. Tũgũthiĩ tũrathiĩ. Rĩu gatũhoe. Githĩ ndarũgamire. Kaharaihu na gatiramenyeka. Ena karĩrĩ. Ena kaũndũ kaharaihu. Ka nĩkĩ ũngiuga nĩkĩ kĩu rĩu. Ndũkĩmwĩte mũici ũrĩa waku. No okay. Kana kene ũkagũitie kanyamũ gũkũ. Gacaru nĩ wegete kanitha. Nĩkĩ kũri? Toyo kũri kana nĩ wegete kanitha. Kanitha ithe toho thiagĩra. Ithe kanitha ndĩrĩ hau, ithe toho ngũthiĩra thaa ici. Kana we ndathiĩ nyũmbũkĩte. Etagwo Igwe. Mũndũ amenyekaga, mũndũ amenyaga.
Ina twatwarana niraingira pastor waigwa atiriri toka haitui ndiramenya hari my friend tutarona tari sawa ate Sasa ndugikwe muhoyo niki no nie guko kwa gasambi kuria iro kwa hiyo ri ati arathire areba ndagitari gasambi ndagitari ri ndagithire ati araita kamutu kuu mundu uria ureyite haya wetiga itheru amaketi gasambi no he na ne ha kororo ne he guthukana tondu guthia thiete ogwa thia haraganite ha kororo ri ha kororo ne he guthukana ene kuo karibu nduma konene asa nduma konene imutie kuheo uyu mungi nenda ri tondu ru ko harari na ngarama ri ndiagaigana kwa muhothi gasani unia komira gasani muriega turega ndakinya gasana ani hakomire mwari wa maitu amukira thayo thini wa ritwa ria Jesu Kristo niki kurathi na mbere gukuguo tureka atiri kuma ria tuikarire ha ndu ni mundu akimenyaga murata wake ora maratwarana tukona tugo nake ni taraugo tutiona ta twi hamwe na riu ndakinyuaga nyuaga tera ni atigire kunyua ni ndagia riboti ati hena ndukera irairo na mwene arakithi kumithondekithia no kindu kiria mwene nariganirwo ni riri ni ati mundu agitagirwo ni thakame ya Jesu na ukitikira thakame ya Jesu ikugitire ona indo ciaku ona isiacio mariukaga macio noguo magacieherera riu riboti ria nyitite ni ati wa gacaru ni warekirie uguo na umuthira tumo ni Ngai ni oreyete ukare muici mutumira na tumo ni Ngai ndemwire ati ni egukua uyu gacaru ni egukua na ni ekuona na ni ekuria ruo muno aikauga ni egukua no na Ngai yokanjira atiriri iyo kande mwigirire moko makwa ri iyo kande murathime ri iyo kande murathimithie ri gacaru ni ngumuhonokia kuma mitego-ini yako gacaru kahoere gacaru ndugukwa thiini wa ritwa ria Jesu gacaru ndugukua you will not die in the mighty name of Jesus gacaru ukira ndugukua in the mighty name of Jesus no na we gacaru wahutiro ciana gacaru ndukahonoka ringi I speak and I say that you are saved from now onwards amka gacaru you are healed in the mighty name of Jesus ukira gacaru all is well in the mighty name of Jesus ogira to maita fadhali umukudie ne ucoka moyo no na gacaru ndakuhoera na ndakurathira mawe na thini wa tora Jesu Kristo mwe mai toke tumuitire mai macio guo na wona in the mighty name of Jesus ne okorwo agiukira ne indo cia nduka ne harairwo mitumba ndo igire harairwo keki na ne harairwo migate tuwega mundu munini u gukwa ni undu wa kaundu kanini uguo gacaru ndakwira atiriri wona wahonoka kuma iko giki uguo ri ndugucoka kurwara ringi in the mighty name of Jesus tomukudie mai tomuitiriria mai ne okorwo akihonoka in the mighty name of Jesus hema meguo ndika kumahoera Dweke wakumageithia oera mai mwathani ndirathima maya mwathani matuike nimo megukura mwire tu tigacaru mwathani no twikwa kumuhonokia atiri mwathani maya ngumubatithia na mwathani utwikwa kumutherithia Ngai no twikwa kumurathima Ngai na maya ndamuitiriria mwathani nijue ni egukira mwathani na roho cio moru ora mwandama ni utwikwa kumutigithia mwathani ndacina roho cio moru in the mighty name of Jesus gacaru okira gacaru fire in the mighty name of Jesus you are healed gacaru you are healed gacaru ona nywe ndamurathimithia na ndamubatithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndamubatithia na nini mukunjitikiria tafadhali imana mission ingi nguthiaga
ndimutie na gacaru na mutuike mako murugira gacai mutikamo judge ni undu Ngai nowe ena hinya wa judge mundu tafadhali mutikamutuire cira na mutikamutuire uru gacaru ndakurathimithia ndakwira ati Sunday na ni muthenya wa oke uka haya ho kanitha-ini ni twatuika makuhoya na ni gugutwa mushirika na ni guguthomithia maundu maria magirire in the mighty name of Jesus. Kaya murathime. Ndukumenyaga wega. Ndukumenyaga nikugoagwo Guku ni we ni watutatithia tondu muhunjia ni athie Nikideka. Heka undu gatarathi wega we. Heka undu gatarathi wega. Ma ni mathukumo. Asa ni mai mahoere. We na twatuire tondu turi arata. Tuikara hana twaragitwo na tutarathi wega. Tweta muhunjia. Mareka muntu akora ni ukomie. Tatwire gasa uria gasa ndo gatuithe. Tatwire tutor muhunjia ni atwira ai. Twatuire tondu turi arata ni kuithanirira ai. No athite kwa gacabi. Twire tu na ndugatuire. Ugai tondu maundu ni magira. No athite kwa gacabi. na nikumenya amenya no ria mberu igire ciangu ona ndiutetie ona nditumurite no ndwena nagia kai ndiragikana kugu ni oete na nginya makeki makwendia riu ri asa keki cia thira na wakarindi aguo akarindi ona ke ni egukigwa tondu riri ona ke wakarindi akibana uguo ni agoya ko ni akogwa nie ndi gucokia mberu ciene nditumurite nie gukuaga ati tamaka ndunemenya nginya ukigwa haha nduremenya ukurutita nginya rurimi Ngai eni wacokia ni mahoya na mai macio Ngai ndwarire thaa cigana ona tutinamenya wathirike wathinga maitho turaria ndeto hana kagure twari twaguikia ho twaguo na ukauguo tukauguo cokia mitu iyo sokia mberu ciene runia guthikwira andu asa utekire muhunjia aje guthia kanitha gwake nigetha maundu macio mahithiririo thiaga kanitha gwake kanitha sawa no atakikiuga atirire endo abone ndenda gukuaga ndathie kanithari ni ndeka wega riu no ndimuonire bara-ini kana ndimukore gwake muci ndathie kanithari matiaragia akajia waigwe asa eta waigwe angiaria kanitha yake koragwo ku wenda wakinya riri wakinya hara Jackson ri iyo bara yo ikurukite uguo kanitha nene mabasi kihuru Kihururoko. mahati mahana ta mekuhutia ndi ma hau na magacoka makarigithĩria na thĩ rĩngĩ kanitha ta kau kana mũhunjia ta ũyũ nĩ reke tuonane rũciũ kwarĩa we nĩ ũrabatara kũjikani no tige kuia kũu ti kũia nĩ kwĩtigũthara twatharaga indo itikahĩa nĩ mwaki itekahe nĩ mwaki na nĩ kũiyũ kwĩirwo kwa mundarĩ ithitora kĩ mũndũ akĩyoire kĩndũ rĩu ndaigua gũtirario niĩ ngĩmenya nĩ ngũcokia no cokie tondu Ngai nĩ akũruta ũgwĩka atĩrĩrĩ ndatwara Kagũre rĩ nona ndacitwara gũciga na hau thutha hake irigũ-inĩ wĩgerithie na hau ũmwe atĩrĩrĩ ici nĩkĩ cireka na gũkũ ndakamenye nĩ sawa